Ngakũnyita rĩngĩ thĩinĩ wa ikereka rĩngĩ rĩa mũtambũrũko witũ wa mohoro. Rũhonge rwa wendia na ũgũri wa macani bũrũri-inĩ KTDA nĩ rwanĩrĩire kĩgĩna kĩa mũigana wa ciringi mirioni 734 iria ikũheo ta marĩhi ma dividend kũrĩ arĩmi a macani guothe bũrũri-inĩ thĩinĩ wa mwaka wa kĩmbeca wa 2020. Kũgerera ndũmĩrĩri ĩrĩa ĩrekereirio nĩ KTDA, mbeca ici cirũgamĩrĩire nyongerera ya gĩcunjĩ kĩa 15 harĩ igana kũringithania na mwaka mũthiru kũrĩa arĩmi maheirwo dividend cia ciringi mirioni 683. Rũhonge rũrũ rũkoretwo rwayarĩire mĩtaratara ya gũtigĩrĩra arĩmi nĩ magĩa na umithio. Mũikarĩri gĩtĩ wa KTDA nĩwe Peter Kanyango augĩte atĩ wendia wa macani nĩ ũrambatĩrĩte nĩ ũndũ wa ũingĩ wamo. Kanyango augĩte atĩ rũhonge rũrũ nĩ rũrageria ũrĩa wothe rũngĩhota kũnyihia ngarama ya ũrĩmi wa macani nĩguo gũtigĩrĩra mũrĩmi nĩwe wagunĩka. Mĩario ĩno ya Kanyango ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene Lerionka Tiampati.